Maabitha a mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mbirarũ nĩ ciĩkĩrĩire mĩhang'o ĩtiganĩte ĩgĩkuruhania mũingĩ wa kaunti cia Laikipia na Isiolo kuonania ũnyitanĩri wao. Na thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ya gwethana na nduthũki, mbirarũ ici inyitanĩire na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ashers Post kũmathomithia maũndũ matiganĩte megiĩ gũkũrana na kwĩgitĩra na nduthũki, o ũndũ ũmwe na ũrĩa mabatiĩ gwĩka rĩrĩa maciona marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Teaching the community, showing them the dangers of the equipment or most of the properties that we find on the training area and the way to mark it, also a procedure on how to report, that is sending, calling us through the mobile phones. Finley Baby, ũrĩa nĩwe mũnini wa kamanda wa Mbirarũ, augĩte namba icu nguruma na nduthũki iria makoretwo makĩũngania irathiĩ na mbere na kũnyiha, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na wĩrutĩri wa mbirarũ ciao na mũingĩ. That is in conjunction with education and training of the local population in schools and communities to make sure that the local people here understand the threat, report it to the people that can do something about it, such as ourselves, so that we can come in here and remove that threat and make the area safe. Tumenufaika sana. Hapa awali miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tumepata hasara mingi sana. Tumepoteza vifo, watu wameumia kupigwa na nini. Na wakati mwingine pia watoto wanaenda wakipiga kutoa hiyo chuma ndani kutengeneza nayo rungu. Na hiyo rungu ndio ilikuwa inalepuka inakula watoto inamaliza hao. Sasa tuko na watu wengi sasa ambacho hawana macho, hawana miguu kwa sababu ya bomu. Lakini sasa wakati wenye kuja kusoma tumesema asante. Major Felix Otoyo wa KDF nĩ agathĩrĩirie mĩhang'o ĩno akiuga no ĩteithagĩrĩria kũrehe hamwe mbirarũ cia Mbirarũ na KDF hamwe na njĩra ya gũcenjania ũũgĩ na meciria megiĩ ũruti wao wa wĩra. And it's mutually beneficial because we contribute troops to join them and conduct the exercise to sweep our areas. So we learn a lot from their tactics, their procedures, and also they learn from ours because we come from different doctrines, different training backgrounds. Or whether it's the storm exercise, which is an infantry-based exercise which we have twice a year, or whether it be the serpent exercise, which is a medically based exercise. And the medical exercise serpent will train in this area, but they'll also do some community engagement. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.